Thutha wa kurugamia ubokeri wa makiria ma ngunia 464, arimi aya macokire kuoya mathige na kwamba hema githii-ini giki makihinyiriria urugamiriri wa githii giki uria mathurire kumatariria gitumi kia igeria ria kwendia kahua matakuruhanitie arimi. Tukire guku kuma thaa 11 tukigeria gutwiria uria kurathie na mbere guku na mainde maria tukinyire guku twakora kwina rori guku ni kahua irabokerwo kumanagia na hau twagiria rori yume na shughuli icio ikinye muthia na tugomanite guku twi memba ni undu wa uici wa kahua gaitu karia gekuiyagwo ithue memba tuteritwo na riria tumenyire nikio murona memba yothe mokite guku ni undu wa kwenda kumenya kahua gaka gegukuagwo niki matari na rutha rwa kahua kao gatwarwo. Guoya wa arimi aya ni ati kahua kao kaya kugurwo ringi ta ruhiu rutwiku ota kimera kihituku kuria mamukirire marihi ma ciringi 24 oro kiro, makiuga wira uria marutagira kahua kao ndungiringithanio na marihi maria makoretwo makiamukira. Turi arimi ni turahoya thirikari itu tuteithie nigetha kumenyeke murimu wa kahua akehererio mirigo kuma ri tondu mirigo turaga ciande ithue tugatua kahua no kuria kariagirwo kana kuria kahua gaitu kagayagirwo mbeca tutimenyaga niguo mahinde macio turarihirwo mbeca cia igoto mbeca nini muno na turaigua kumaka 2490 ciringi 24 na thendi 90 mahinde maria twageragia gutwiria ni kirathio na mbere thiini wa site ino twaikara thi na aria twacokanagiria meciria tukiona no nginya gukorwo kahua kau tiko karia tiko twendetie no nginya gakorwo kahua karia tutuite ni kamwe gathiite na njira yo ya 2490 na kau kange ni gathiite na njira ingi. Ndeto cia kinya hau arimi aya ni merekeirie mathuguta mao kuri urugamiriri wa thothaiti ino na tigweko ni kumenya tondu riri kau kange gathiaga kirithi tuheanaga na gaka tutiretitwo tuke tuheane riu turakenda kumenya mareka uguo niki akiama mareka uguo niki. Ni gicanjama kiguciriirie maabitha a borithi matongoretio ni OCS na DO a guku Kariua na thutha ucio gwatabanio mucemanio wa hinahi. Hindi ya mucemanio uyu arimi ni monanirie kwaga kuiganira na urugamiriri uria uriho. Huyu chairman akiingia hapa huko katika Mutero Factory tulikuwa tumepewa 3.5 million ikiwa ni hii crop advance, na wakati hiyo pesa wakulima tulilipwa pesa yetu karibu shilingi 35, hatujui pahali ilienda, na wakati tulikuwa na huyu kwa DCO Modi hapo ndio tulijua sisi tukajua hata bwana yule DCO tuko nake hapa naye hapa hata yeye anashikana na hao, kwa hivyo tugaba igeria ria kwaraniria na muikariri gite wa thothaiti ino ni riguthire ihiga kuona ndanetikira kwaraniria na ithue ona thengia wa gukorwo ni gwikinyetie mucemanio-ini uyu. Handu-ini ha Njata TV kuma githii-ini kia Irera gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.